wiki yakwa nĩ agĩkorwo ĩ njega na kũrĩa gwitũ maũndũ no maragĩthiĩ wega. Mbere nene nyambe heane pongezi kuri sub county security committee team itu. Nĩ kũringana kiumia gĩthiru rĩrĩa twĩrĩga baratha ndakwĩrire kũrĩa gwitũ nĩ gũkoretwo na njohi iranyuĩrwo kũrĩa mũtitũ-inĩ na wiki ĩno mũthenya wa kiumia security team ya mwena ũcio nĩ yathire kũu ikikora andũ acio na ikimahamurithia kuma kũndũ kũu na rĩu ona arĩa tũracemania nao maranjĩra rĩu andũ nĩ matuĩkĩte cũmba ũguo kambĩ rĩu ti kũũru mũno wĩra nĩ ũrarutĩka maũndũ nĩ marekĩka wega na koguo ngĩkinyie ngatho icio no na kũrĩ arĩa angĩ othe makoretwo thĩinĩ wa sub county kuma assistant chiefs othe kuma Kikuyu sub county nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwega. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtie rĩu no kwĩyaria rĩu gwĩ county government. Kiumia kĩu kĩngĩ nĩ kũrĩkana twĩna Mheshimiwa Ikonya nĩ twaririe ũhoro wa program iria county government ya Kiambu ĩreka. Hena tũkũrwe tũraheanwo, athuri ndĩigua maraheo tũna, anake makaheo tũtatũ, atumia na airĩtu makaheo tũcui 10. Nĩ tũpiglets. Wĩrerere gakũra twathi tũgĩcia nĩ ngwanja ngũrwe nĩ ciciaranaga na ihenya mũno na tuo tũcui ngwĩcia nĩ twakũrekia. Rĩu koguo maũndũ macio rĩu tondũ gwitũ rĩu andũ nĩ ega biũ nĩ makũhota kũruta wĩra rĩ. Oya no nyende kũheo ngũrwe ya iria. Ona no tũkĩũrie gavana wa Matangi. Gavana wa Matangi agĩtwa kũ launch project ĩno rĩ. Rĩu na handũ hega biũ hakũmĩraunchĩra oke kũrĩa gwitũ itũra rĩa Nderi mwena wa Sigũna. Nĩ araunchĩre kũu nĩgetha ona nyitĩrĩre njamba icio tondũ rĩu tũtingĩkĩmahomorithia kuma njohi-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ na tũtiramahe ũndũ wa gwĩka. Very good. Yes. Haya, Mheshimiwa Ikonya kwerwo atĩa rũciũ rũmwe? Kwa mũno. Yes. Wa mbere tũrĩa tũkiugaga nĩ gũcokeria Ngai ngatho na gũtũhe mĩeke na mahinda ma gũka gũkũ Kameme na mũno mũno baratha. Njuge mwĩroreri ũrĩa ũragĩtwĩrorera kũgerera kũrĩa gwĩtagwo Kameme FM official nĩgetha no wega kũmenyaga to gũthikĩrĩria na kwĩrorera no wĩrorere kĩo nĩ oraga tonyereire maratathi ya kũrwaruta no ngahe andũ akĩthiĩ kuma haha nĩ kũmenya gũkũ nĩ gũkũhiũha koguo no wega ũngĩtwĩrorere kũu Kameme FM official. Njoke njuge ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa gwitũ nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ maitũ Nyambura na my dad gwĩtwo Mwandĩki, my brother and sister Grace na Gacibi makĩnjĩra ndehe ngeithi ciao ndagerera kũrĩa weekend ndĩarĩ kũrĩa gwĩtagwo Dumberi Golf Club. Dumberi Golf Club kwĩ chairman ũyũ gwĩtagwo Bwana Kĩru na former chairman manjĩra kũgeithia mũno amũkĩre ngeithi nyingĩ kuma kũndũ kũu. Njuge kiumia kĩu nĩ gĩthiĩte wega na maũndũ maigana na hihi gweta ũhoro wa kiumia kĩu njũmbĩrĩrie na hau mũtonya gweta ũhoro wa programs iria cikĩrĩ kũrĩa Kiambu cia gũteithia andũ aya maragĩtiga njohi. Nĩ ndĩrakorirwo nderwo atĩ gavana wa Matangi nĩ araprocure macini cia gũthondeka kabro na cigũtwarwo polytechnics-inĩ citũ ciothe nĩgetha kambĩ ciothe ciĩkĩrwo kabro na kabro ici gũkorwo igũthondekwo nĩ anake aitũ na no marĩthiaga gwĩkĩra. Koguo ũcio nĩ mweke mwega mũno wa mawĩra tũgũkorwo nĩ gũkũrĩa Kiambu tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa ũguo nĩgetha ona andũ magĩtiga njohi makĩona ũndũ wa gũgĩka. Njoke njuge he mĩario ndaigua mwaria haha na mũndũ gwĩtwo Kĩengei na nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩingia mũno nĩ ngugĩte nĩ ngũhutia. Andũ aitũ nĩ mairire Ngai mũno, andũ aitũ nĩ maratũmĩra rĩtwa rĩa Ngai na njĩra njũru mũno. Okaigua mũndũ okĩra rũcinĩ areita Ngai na ũcio ũngĩ no akĩigua nĩ arakĩrekirio gwatuĩka atĩ Ngai ũrĩa wa biũ ndanakĩrehwo igoti-inĩ. Maũndũ mena magigi maũndũ moru karigwo andũ aitũ tamakinyĩte ha. Na koguo nĩ ngwenda andũ tũmenye Ngai twagũthakwo nake no toguo ugire we nĩ mwĩrĩhĩria na erĩhagĩrĩria na ihinda rĩake. Koguo ihinda no rĩgũkinya andũ meke atĩ njoke njuge hena ũtũmĩri mũru wa social media naguo nĩ ngwenda ũrorwo mũno. Ndathoma ngathĩti-inĩ ĩyo mũthĩ ndona atĩ mũndũ nĩ egũfilm mũndũ mũtumia na gũkũ Asingishu akĩheo mwana na agatũma mbica social media na ĩgathiũrũrũka mũno. Ũcio nĩ mĩtugo ĩtarĩ mĩega na andũ nĩ mekwenda mamenye mĩtambo ĩno tũtũmagĩra kĩrĩu nĩ mĩtambo ĩbatiĩ gũtũmĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ya gũtũma andũ mathome ona kana makene no ti gũtũma andũ macambe na kũrehe mbica cia ũrathoni na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Njikiuge rĩu gũkĩhana ũguo nĩ tũkĩingĩra ndereti-inĩ ndeto nĩ nyingĩ ũmũthĩ. Okay, twĩna mũgeni Mheshimiwa thĩinĩ wa baratha mũthenya wa ũmũthĩ reke tũmũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya atũgeithie na tũrehere ngeithi cia kuma kũrĩa Nyandarua. Asante sana Gatonya Wabogwa. Nĩ njĩtagwo Kansũra Njohi kuma kũrĩa Nyandarua, ndĩ mũikari wa itũra rĩa Ol Kalou no gwitũ mũciĩ kũrĩa kĩhumo gĩakwa nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kĩnangobu. Na nĩ ndĩtĩagĩra mũno gũkorwo nyumĩte Nyandarua tondũ ĩyo nĩyo kaunti ĩrĩa andũ arĩa atana mũno bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. We gũcera gwitũ nĩ ũkoragwo na hakikisho atĩ nĩ ũkũinũka na irebe rĩa waru
na ngarani ya iria bona gatonye gukinyeria ngeithi cia andu ari mundu gwitwo Danito Kenya Jui uria we kuria USA na mundu gwitwo Njihia kuria Karau na njuge ri na ita ria kuria mbere guka baratha-ini na ngwihoka tiria mwisho ni ndiukanga kaingi tugagiciranga njuge andu akuria Karau he maundu meri maranjirire ona ita igaithanitie nyambe njuge kwi honge cia githirikari iria ingita predatory government institutions iria ikoretwo ikihangaica ahuria biashara kuria Karau na andu acio makeyuria kari guku Gikuyu-ini KRA nyamu igwitwo KEBS nyamu ingi cigwitwo cia firimu cirutaga wira guku nokuo watho urutaga bururi-ini wa Mugikuyu umuthe biashara yaku ni ukurokerwo ni andu a KRA na nigetha mehere hau no meneire ihakiri ya 10,000 rucio urokerwo ni andu a KEBS makiroraga indo irio rendia ati ni guthurima marathurima kana ikinyitie ikiro na indo icio we ureheirwo ni andu aria maumite kambuni-ini handu ha mathie na kuma kambuni-ini maragukora we mwendia wa nduka ningi matingiuma huta mahete 15,000 last week kurai na andu anga firimu maranyita andu ari othe maoparetaga movie shop aria metagwo mahacura uika ikarite okorwo wina rori mundu wina kirori giake ndonaga toro ndariaga irio igakinyanda to ni ndaiko yothe ongirwa ati andu akeniha Kenya mugitagwo anga we bridge nikiahituka hau ukaigwa ningi ni watu wikanda na honge cia githirikari gutire kundu kungi irutaga wira tiga Gikuyu-ini koguo tukauga ona tondu tukiragwo twi thirikari-ini ni tukwenda turorerwo hau muno ateti aitu maikie mihwa maria kuria bunge kumenywo niki gigutuma ati honge ici gutire kundu kungi nyamaragia ahuria biashara tiga guku gwitu Gikuyu-ini ni ndumiriri ya bata tondu mundu wa biashara ndabatie gukorwo agagio hindi ria biashara-ini uyu ni oreka maundu maria megucoka make bururi na ngwiciria gaka kaundu ni gagikinya ke tukiambiririe na maundu maria twina mutheini wa baratha no ririkane Safaricom na utungata uyu uretwo wa Shupavu 291 uyu ni utungata mwega muno na utungata uyu ni wa guteithĩrĩria mwana waku akorwo ageka revision na akorwo akiharirio maundu megie mathomo Shupavu 291 ena syllabus ya kuma CBC nginyagia 844 mathomo ni makuma grade 4 nginyagia form 4 na ndakwa no ciringi peke yake na nigetha wandika mwana by the way mwana waku nginya hane agweka igeranio na no eka igeranio nginya 10 no rie mwalimu kiuria na acokerio oro hau na eka igeranio ni ekwirwo aja kana ni agia kana ndanagia akorwo ndanagia to kwirwo ndunagia ni arataririo akerwo gitumi gia gukorwo aje aheana tio yagiriire na maya no maundu maria mega biu ma gutwarithia mwana waku na mbere nigetha anyitirirwo kimathomo nigetha umwandikithie ukuhinya *291# maundu makorwo me sawa haya reke twambiririe na tukiambiriria na njira ya tukwambiriria nawe mheshimiwa Ikonya nyenda kwambia nawe nigetha ugatwambira kiondo na giki ni kiumia kiria twaigua maundu maingi mekikite ruhonge rukoretwo na mathina ruhonge rwa KEMSA na guku ni kwari na gicanjama kiria kiriga kia maundu ma COVID-19 ndaiguire by the way ati tugiuka kwigithurano mbeca ni ciarihirwo ruhonge-ini ruu kambuni ta mugwanja ikirehwa kwi ciringi milioni 800 o guku niu ningi ni uraiguire gicanjama giki kigie uguri wa neti ici cia mosquito uria tenda yatwarithagio nigetha iheo andu matakinyaneire tenda ya kwi ciringi bilioni 4 Global Fund magikora mitaratara iria iraheanwo na maundu maria marendekithio maundu maya mbeca ni ikuhimbitwo maundu macio makirugamio no ndaigua ningi ati guku kuri andu 350 makoretwo micii 19 months no andu aya ni mararihwo mishara mararihwo ciringi 45 million oro mweri na hindi o mararutira wira micii ati andu angi ni macokire kwandikwo wira nigetha marute mawira maya no ande no wanamuke mishara anyway twi haha KEMSA no nyende kuigua woni waku ni ati bati gukorwo gugikwo ruhonge ruru twarona kona mathina no turio hau ni tuke hari commitment ya githirikari ni ironekana wega ya kunana na ngukumio twanakorwo tukienda kwambika bara cia ngukumio maita maingi ikaigirio siasa rita riri tubatie gutuko tugika maundu ati hihi nigetha maundu maya makinyanire kwambiriria nawe mheshimiwa Ikonya jabe njuge uhoro wa KEMSA ni kuririkana wega ni tuguo twari naguo
bara thewenji tondu horo ucio wakoretwo oneka muthenya wa Tuesday niguo scandal yaimirire na koguo yari ngathiti-ini ya Wednesday ni kuriga tukiaria horo ucio na on record ngiuga kundu gwitwo KEMSA ni kundu kwenda overhaul tondu KEMSA ni kundu koretwo na waganu muingi muno makiria na kiria gitumaga njugue uru muno ni undu wa KEMSA ni tondu ruhonge ruru rudiraga na uhoro wa ndawa na maundu megie ugima wa mwiri uguo ni kuga ati directly andu aria macabaga ni andu arwaru na a Kenya a kuma kundu a bururi wothe aria makorwo magithii mathibitari gwetha ndawa na maundu ta mau makugi madiraga na maundu ma kuhonia na ma kugiriria indo cia kugiriria mirimo ta neti cio turaiga cia kindu gigwitwo cia kugiriria malaria na ndabe njokie ngatho itarathi na mbere muno tondu ruhonge ruria rwa Global Fund ni ruracokirie fund iyo ni ruraigire ni rwakena ni kuona matacukia maria makorwo magitacukio na ruraiga ni rugucokia fund iyo no ngwenda kuga atiriri ni ora ndigwiciria riu ikinya rirakinyirwo ni rirumu wega tondu rikana taru andu aturario horo wao aya makoragwo makirutira wira micii ni kurikana mathiite igoti-ini hingura KEMSA andu mambire kweherio wira na mathi igoti-ini aingĩ makiuga ati ni mabutwo na njira ĩtarĩ na gũtuĩka ni macokio wira no gũkĩgĩa na andu angĩ magiririe macoke mawira-ini nigetha mandike andu angĩ na mone ha kurira mbeca koguo wira wa urutagwo ni andu atatu ukiheo mundu umwe akihuriririo wira na aria angĩ maikaraga mucii aria marihagwo bure na ni gukire maundu moru na mena magigi marahandika ku KEMSA njuge atiriri ni ikinya riega riu president arakinyukirie kwamba gubuta CEO uria in charge wa horo ucio na njuge ni hari nie ikinya riu tiriganu ni habatie kugia na kuoneka ginya minister in charge tondu no ginya although uyu ni wethe accounting officer no ni tubatie kuona makinya bangi marumu o twacio tu mareheririo tondu kegwire ndu wa gatonyo towe hingoro iwe institution ina corruption necessarily ndikoragwo i mundu uria ona mostly utongoretie thiini wa institutions yothe ni indo cietagwo systems ira igwa cigetwo system andu makoragwo kuo tukarani andu maruta wira kuu nacio nio matumagirwo muno na nio makorwo magibanga mibango ino yothe na ni njugire gwituika ati hena muteti wegatu bururi-ini urarorwo uhoro-ini ucio njuge ni tubatie kurika makiria kuu to kuri shuffle ati PSU atorwo guku ni turute nginya andu acio tondu ni aruti a wira a thirikari magerire na contract iri gati gutire handu atangiruta wira-ini gwa thirikari so murigo ngira kwithiro minister otora Raila Odinga raigite niguo rega no ndaigatire wagwo gukwithio andu aingi kuma minister okay good no ru director mundu uria wagwo the accounting officer the PS ni kuwa accounting officer no uria nake mundu gwitwo minister ni abati gukona undu wa gucokia though director mundu uria abati gukorwo akeherio wira tondu mundu uria riu urudiraga na procurement the accounting officer ni mundu gwitwo PS gatuigwe Councillor Johi gatonye nyamwe gwitwo KEMSA ni kindu kimwe ingita cash cow ati gaka ni kamuberethi gateti na ahuria biashara karia mahuthiraga kana ihenya ga gukama mbia cia thirikari hindi ciothe ungeigua kindu nikiia KEMSA hatiaga kugwetwo muteti na ndaigua githoma ngatheti-ini ukauga ati kwi muteti umwe wi gatu kuma guku gwitu uragwetwo thiini wa ngukumi no njeru na ndiraigua andu anyire makiuga ndegwa ya kurima ndeohagwo kanua ndikwe kana marakiugire kira kioneku nikio magukiamba gukiruma njuge KEMSA ni tuiguite mitugo maingi miaganu ihanikite kuo wanaigua nginya hindi iyo ingi kwi mundu ugaga ati ageraga hau thi akigwirwo ni iratathi ria tenda kuma na iguru uguo niguo eteteire akiuga ni njuge nyamuteno haria tukinyite KEMSA ni cancer thiini wa bururi uyu okay na kuri andu matikaga advantage tondu undu wigi ugima wa mwiri umenya makaunti mothe 47 thiini wa bururi uyu magiraga ndawa kundu kugwitwo KEMSA kuri andu mathakaga no ugima wa andu wa mwiri makamenya ati me kuria ndawa tondu mamenya kaingi na kaingi andu ni mathiago makinyite gontu mathina twa kimwiri koguo KEMSA no hindi ciothe ni kumenya go KEMSA gwitu beca ateti nao makamenya riu haha niho tugutaima haha niho turioka rĩngĩ nĩho gĩgũtuĩka kĩhũnĩro gitu KEMSA nĩ nyamũ ĩmwe ĩbatiĩ kũhingwo wholesomely twĩcirie ũndũ ũngĩ instructual upya aruti a wĩra othe kuma mũndũ wa kũhata mũndũ wothe ũkoretwo KEMSA makĩria ma mwaka ũmwe andũ acio othe mambe marũgamio wĩra mambe maikare muciĩ mĩeri ta 3 kũndũ gũkwambe gũkwo nĩ multi agency tondũ tugaga fumigation kũhũrwo ndumu nginya nyenje ĩku ikarĩte makĩria ma mĩaka 3 kuu ciothe cingatwo tuthondeke nyamũ ĩyo upya with restructure it guthondekwo onokorwo ni agency ĩngĩ parastatal ĩngĩ ĩrĩa ndiraga na maũndũ macio ma ndawa okay tondu tungithie na mbere githemba kiu gutire kihonia tungiona uri kaikaraga ukaigua
nĩ gwaborwo o waikaikara nĩ gwaborwo. Okay, nĩ wiganĩire na matacokia maya matacokĩtio nĩ thirikari icia ikuhĩ mogarũrũku maya? Ngĩthoma ngathĩti mũthenya wa ira ndĩronire ngathĩti ĩmwe gwĩtwo Nation ĩkiuga atĩ kũrabutirwo PS ũrĩa ũtarĩ we, na ngaigua ndĩna thithi mũno tondũ ũyũ ũrabutirwo aretwo Mbũrũ na ngaragia rũthiomi rũrũ njaragia. Ndĩrona ngathĩti ĩkiuga ũcio ũrabutirwo we ndathiraga na maũndũ ma procurement, we nĩ wa distribution ya neti. Ndikĩrĩ na ũma wa ũhoro ũcio, nĩ ũrĩa ndĩragĩthomire ngathĩti-inĩ, no hakĩrĩ na mũnyanyawe wa kuma kũrĩa rũgũrũ ũtanahutio ũrarutirwo gwa KEMSA aratwarwo ministry ĩngĩ, ũrĩa ingiuga hau mũndũ wothe ũrakuruhanĩte chain-inĩ ĩyo yothe kwanja ta ũcio ũrahũrirwo transfer nĩ araikaraga board-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya ma ngukumio no ĩrĩa kũragĩbanga ũrĩa gũgĩthondekwo gũtransfer mũndũ ũcio kuma ministry ĩmwe kũmũtwara ĩrĩa ĩngĩ nĩ ta kũruta mũrimũ kuma kũgũrũ gũkũ ũrehe kũgũrũ gũkũ kũngĩ. Nĩ kũrabatie gũbutwo andũ aingĩ mũno o ũguo mũhecimi wauga kuma minister nginya tũrani. Mogarũrũku macio marekirwo macio nĩ marĩa metagwo cosmetology magũthakaria tu. O thirikari yonekane nĩ yeka kaũndũ no hatirĩ kĩhonia kũu nĩ kũruta mũrimũ haha kũũtwara harĩa hangĩ. Okay, ũtanahutia mũtonye he kaũndũ itakwenda kũriganĩrwo ũndunyire kĩrĩa mwaro. Bũrũri ũyũ kĩndũ kĩrĩa gĩthũkĩtie nĩ kĩndũ gĩtagwo monopoly ya institutions. Tarĩu ũngĩrora KEMSA mendagia ndawa marĩ o waika na mendagiria kaunti ciothe cia Kenya, kaunti 47 gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩgũra ndawa. Ũngĩrora ũhoro wa monopoly nĩ ũhoro ũthũkĩtie bũrũri ũyũ, na nĩkĩona kĩndũ ta Kenya Power yatũtũririe na thĩna ũtahana thĩna, nĩkĩona thitima ikĩongererwo right left and center tondũ gũtirĩ competition. KEMSA again na ni ndĩrendaga kuga ũguo na nda challenge te governors maagi ũhoro ũyũ even in the council of governors ũhoro wĩgiĩ monopoly ya KEMSA tondũ thirikari ciothe cia thirikari ya bũrũri na ciothe cia kaunti nĩ ciohirwo moko nĩ KEMSA na ti kũndũ atĩ gũkoragwo na mbeca atĩ rita rĩmwe ũrĩa Kanjũra araiga haha gũkoragwo na mbeca throughout tondũ kaunti ciothe igũraga ndawa kũu. Monopoly ĩyo yeherio kuheo agency cigano na ingĩhota gũsupply ndawa so that ona county nĩ ikũgĩa na options cia kũrĩa mangĩruta ndawa na horo ũyũ wa corruption icio nĩ ũkũnyiha. Aya gĩtũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Mũtonya na Councillor Joy oiga gũtirĩ ũndũ ũrekirwo oro na ũmwe wa kũrũmbũiya thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo amĩta cosmetology nĩ ũgemu. Reke ngwĩre Gatonye, Yes, ithuothe nĩ tũronire ũrĩa KEMSA ũhoro ũcio ũrakoretwo ũgĩthiĩ. In fact baratha ĩyo ĩngĩ nĩ twarĩrĩirie ũhoro ũcio gwĩciria nĩ Mheshimiwa Ikonya wahingũrire baratha na ĩyo nĩyo yarĩ opening statement yake ya ũhoro wa corruption ĩrĩa kũrĩa KEMSA. Maũndũ maya nĩ tũkoretwo tũkĩmona na tũkĩmaigua mbere-inĩ ĩyo, ti hĩndĩ ũhoro wa KEMSA woka magathĩti-inĩ kana taariba-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto matacokia marĩa aroire ira ma naihenya tũtanate mbeca nĩ manene na marikĩru gũkĩra marĩa thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho ĩroete kahinda karĩa gothe tũrarĩrĩria ũhoro wa KEMSA. Issue ya KEMSA yanjirie nginya hĩndĩ ya COVID-19. Andũ makĩrĩa mask, andũ makĩrĩa mbeca cia andũ arĩa me thibitarĩ-inĩ, andũ makĩrĩa mbeca cia oxygen iria ciatwaragwo mathibitarĩ-inĩ. Kahinda-inĩ kau gothe na ndũiguire mũndũ wabutirwo wĩra, ndũiguire mũndũ warũgamirio, ona ndũiguire mũndũ woeirwo matacokia marũmũ. In fact ũndũ ũrĩa mekire mũnene nĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ gĩkĩ kĩoereirwo mũno na andũ magĩũkĩrĩra, andũ amwe makĩhithanio kũu magĩtwara CEO ta maramũtwara igoti-inĩ ũguo na mũico wa ũhoro na gũtirĩ kũndũ mamũtwarire. In fact CEO wa KEMSA ona nĩ aihũrĩtie wĩra Kiambu County aheo wĩra wa chief officer. Koguo nĩ kuonania hatirĩ ũndũ mekire. Kahinda-inĩ gaka mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto ararũgamirie PS ũrĩa ũrarũgamĩrĩire maũndũ macio. Councillor Joy araiga atĩ ti ũrarũgamĩrĩire, ũcio nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ marĩa mothe mararĩ under prevention ya malaria. We nĩ ũraikaraga thĩ na andũ a Global Fund makĩarĩrĩria maũndũ ma malaria. We signature ciake nĩcio ciracainaga neti ici milioni 10 na ngiri 200 iria ciragĩrirwo nĩ gũka kũrĩ kaunti 22 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Andũ milioni 10 Gatonye nĩ ũra imagine nĩ andũ igana arĩa maragĩrwo nĩ gũkorwo magĩteithĩrĩrio kweheranio na mũrimũ ũyũ wa malaria, tondũ aim ya Global Fund ĩrarĩ tũhũrane na malaria kaimana, tutikanaigua atĩ malaria nĩ ĩroraga na rĩngĩ thĩinĩ wa thĩ. Noguo nĩguo makoretwo magĩka. Mbeca iria marekĩraga harĩa bilioni 37 cirendaga kũnyua maĩ milioni 370 iria cingĩrathire gwĩ KEMSA 3.7 billion. 10% ya mbia icio 370 million iria ciragĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩcoka kũrĩ rũhonge rwa KEMSA citeithie operations ya KEMSA, citeithie tũkorwo na ndawa icio nĩ kũnyua ciranyuaga maĩ. President aroya makinya marũmu ma gũtigithia PS
undu tutari tuona kuma thirikari-ini ya handshake yothe miaka 5 aratigithia PS uri urarugamirire maundu macio wira iguru wogu areka rishafo ya thirikari kuonania commitment yake na kuhurana na ungumania nijo ya opposition including Raila Odinga mwenyewe ni maramakire muno tondu hindi yothe ya campaign maturaga maigaga William Ruto na Rigathi Gachagua matingihota kuhurana na corruption. President arahuranire na corruption head on. Aramifacire kuma hau areiga nini ndatake responsibility ya maundu maria marekeka KEMSA ni ndetekera ni thirikari yakwa na andu aria othe mahutanitio no horo ucio ndamatigithia wira aratigithia PS areheria bodi ngima na tondu turerwo ati anga ni turabutirwo Dr. Josephine Buru wa haha Gatondo North in fact no county ito ya Kiambu ono uri ura replace ro uri urerwo ni agucoka ritwa ria kerera proposal ritwaro National Assembly atuike PS Faith Jerry no a Kiambu County. In fact ari chief officer wa finance thirikari-ini iyo irahitukire ya Kiambu County iguru woguo irogonya kera arerwo riu we niwe gutuika chairman wa bodi ino ya KEMSA. Koguo uhoro wa kugeria kurehe maundu ma gukabira thiini wa kiundu giki haha hatire handu urokira. In fact angikorwo he no ndu angikorwo turakiaria kana andu itu ni marakiheo mawira ni turakionire ni marakiheirwo hau. Sawa ndika ni gucokere getha wa methuku tuthikuriwe tutana mahuhe muhecimi wa njuge atiriri no wega guthuthuragia andu aya maraheo mawira tondu gatonye murata wa hiti ndataraga marumu Faith Jerry uyu waheo kawira ni ndanathoma ngatheti-ini hau gabere mwaka wa 2019 igugagituika ananyitwo handu we allegedly nagirugama igoti-ini na agicira. Koguo twimenyerere muno tutigakorwo ningi no mbia twaike ikumbi reke gwire atati bururi yo bakombe allegedly did something Faith Jerry reke gwire tukonaga riri wa tribalism tweherie tondu ona ni turateithikirio na makiria ona ndu itu ni maronire wira makiria wakiri wa home thuku Mheshimiwa Mutonya aroiga kwanja kiundu giki kironania bana ya ngukumio ni hindi gutwarithio na mbere wega ati kireke kire kiundu gitari gikika thirikari-ini wege hindi ira twari na gicanjama gia covid no nyende kuigua moni waku. Thengi muno Mr. Gatonya na ni wega ni kunyita baratha welcome baratha surrender cirero hanini traffic na gukubara bata ne gukinya bata ne gukinya thengi muno ekejugi atiriri uhoro uyu wa KEMSA ri ni uhoro urafundithia bururi maundu maigana na megi corruption ugirikana ega KEMSA niyo ya kindu kimwe thirikari-ini ya Uhuru ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. KEMSA niyo ya agenda imwe ya UDA na Kenya Kwanza ya campaign yao maturite atiriri o maingira gutigakorwo na anything like KEMSA leave alone gukorwo yokanika ndirwo nayo. That was not even the issue. Twaingiraga KEMSA yatwikite like this ghost ino ya romereire thirikari ya Mheshimiwa thirikari ya handshake kuma rire ya happen nginya ndagika ya mwisho rire thirikari yoimire. Koguo tucokete kuona uhoro wa KEMSA ucokete thirikari-ini ino na ndaigua Njohi akiuga changes icio cirekirwo ciarĩ cosmetic no rĩrĩ ũndũ ũrĩa most important nĩ kuga atĩrĩ nĩ kuona atĩrĩrĩ Mr. Gatonya atĩ kwanja kwĩna ungumania thĩinĩ wa KEMSA nĩgetha rĩrĩ mũndũ othe akĩrũgama atige gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩ mũtheru mũno kana thirikari ĩrĩa ngathondeka ĩgakorwo ĩrĩ theru mũno. Hihi ona harĩa turona scandal-ini ya KEMSA ri ni ya scratch ni handa yatugaga ni just at the face ungirora andu acio oguo Njohi aroiga andu acio maraingiririo thirikari-ini na ndikwenda kukutangi magweta nginya ucio raptike chairman wa board tikotita tukiuga maundu maingi ma andu aria marakiingiririo thirikari-ini iyo no gutire riu ni hindi twauma tukuma thubu etagwo kuma from hot kuma burning frying pan kuingira mwaki-ini nigetha tukorwo tukimenya atiriri thirikari ino ikuo aria mekuo thiini makoragwo makimenya riu uria maroiga na uria moigaga hingo iria meka campaign ati gutigikorwo ungumania wa KEMSA na maungumania maria mangi mona guku tondu gutire thirikari itahutagio ni uhoro wa ungumania kwetha in Africa all over the world even America. Koguo ni a very good lesson bwana Gatonya gutwira atiriri campaign ira mari na agenda ria makorona ya kuhujia uhoro wa KEMSA na kuhujia konania ati thirikari yari ho uria yari very corrupt
rĩu makorwo makĩmenya atĩ mau nĩmo maũndũ rĩu marĩa maraface rĩu Okay. nĩmo megũkorwo menamo rĩu kuma he kaũndũ wakiri agwetaga bata mũno atĩ gũtirĩ thirikari thĩinĩ wa thĩ ĩtahutanagio na ngukumio. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩ bata mũno nĩ kũmenya atongoria a thirikari ĩyo na kesi-inĩ itũ president na deputy president marahandwo atĩa situation ĩyo ya corruption. Na nĩ ũroiga ndĩrahandũrirwo wega ĩrahandũrirwo wega gũkĩra ũrĩa yanatuĩka handled thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ issue ya KEMSA ti hĩndĩ yaumĩra, ti ũndũ mũgeni. No ũrĩa President William Ruto aranyitirie ũhoro ũcio na ũritũ na njĩra ya kuuga nginya nĩ agarũrania thirikari yake yothe, nĩ atigithia PS ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũhoro ũcio wĩra, nĩ kĩonereria ona kũrĩ acio angĩ mekũu atĩ niĩ ndakũnyita ũmenye niĩ hatirĩ mũndũ ũguohera, hatirĩ mũndũ tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ agũthũkia rĩtwa rĩa thirikari yakwa na maũndũ megiĩ ngukumio. Na niĩ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ opposition ndĩra-expectaga mũndũ gwĩtwo President William Ruto no akorwo agĩbĩcana na ũhoro ũyũ head on ũguo arawĩkire. Na nĩkĩo ũrona rĩu othe rĩu manjĩtie gũtebeba including Raila Odinga, tondũ rĩu aranjia rĩu kuga ona kaba minister tũngĩmwĩka atĩa, kaba ndũngĩeheria mũndũ ũrĩa ũtaraikaraga bũndi-inĩ, ndũngĩeheria mũndũ ũrĩa ũtarekĩraga signatures. Minister nĩ policy maker, mũndũ ũrĩa ũrarĩ accounting officer, mũndũ ũrĩa ũraikaraga thĩ na andũ a Global Fund, mũndũ ũrĩa ũracainaga ũhoro wa neti na mbeca icio gũka mũndũ ũrĩa ũngĩratũtigithirie bũrũri ũyũ witũ gũteithĩka na birioni icio 3 na mirioni 700 nĩ PS Josephine Mburu. Ona Mũgĩkũyũ taniĩ ona tũkĩaragia lugha ĩmwe tũtingĩrũgama haha tũtetere ngukumio tondũ mũndũ aiyaga hoe ciake atware gwake mũciĩ. Ona korwo no mũndũ ũngĩ o wothe no tũngĩarĩrĩria ũhoro ũcio na korwo ũhoro ũcio ndũnatuĩka handled ũguo ũratuĩkire handled. Ona tũkĩwaria wiki ĩyo ĩngĩ tũtiaragia tũkĩmatetera, twaragia tũkĩmera ino nĩ ngukumio, ino nĩ mbica njũru ya bũrũri witũ kũrĩ andũ arĩa angĩ, no nĩ tũrakena nĩ atĩ president nĩ aroire itacũkia rĩrũmu rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũgũkorwo akĩnyitĩkana na maũndũ megiĩ ngukumio thĩinĩ wa thirikari yake agũcemania na rũhiũ o ta rũu rũratemire Dr. Josephine Mburu. Haya, ke tũkinyie ira ndari na kĩndũ gĩtagwo political locus standi ya kwaria ũhoro wa KEMSA, tondũ hingo ĩrĩa nje ya gwĩtithanirio na andũ mamwĩgiĩ na hakuhĩ ndaririe rĩu ti hingo kũhota kwaria. Nĩ areke thirikari ĩno ĩrute wĩra, nĩ areke Ruto akinyũkie makinya marumu ta mũndũ arakinyũkirie megiĩ kũhũrana na ungumania. And I can tell you thirikari ĩno nĩ committed kũnina corruption. By the way, mũndũ corrupt na thirikari ya Ruto amenye nĩ arĩ rĩtwa rĩa gũprove, tondũ mũndũ ũramwĩra nĩ mũici kĩkĩ, rĩu haha mũndũ egũtũngana nake nĩ akahĩtũka nayo kaga gwĩtĩkia. Okay. Haya, ke tũkinyie ndeto ĩyo hau tũgĩũka tũkorwo tũkĩandĩka ndeto ĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩarũka nayo. No ririkane we mũrĩmi wa kahũa he mũrimũ mũũru mũno ũrĩa ũkoragwo ũgĩkũrehera hathara, mũrimũ wa COVID disease, na kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ nĩ ndawa ĩretwo Priaxo. Nĩ ndawa ĩthondeketwo nĩ ataaramu kuma kwa BASF. Mũrimũ wa kahũa ndũkamakio nĩ mũrimũ ũyũ, kwĩna kĩhonia. Ndawa ĩno ĩretwo Priaxo ĩrutaga wĩra maita merĩ, ĩkahũrana na mĩrimũ na ningĩ watũmĩra ndawa ĩno kahũa gaku nĩ gaciaranaga wega, itunda rĩkaneneha na rĩkeruhanĩra, kana matunda mothe makeruhanĩra. No ũrahũthĩra mililita 16 cia Priaxo harĩ ndoo ya maĩ ya lita 20. Sawa, tũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ. President nĩ ararire na andĩki a mohoro na njĩra ndikĩru na araria maũndũ maingĩ, na maũndũ mamwe aragwetete nĩ maũndũ maya megiĩ magoti. Na arauga we have to tuna options igĩrĩ, either magoti kana tũgĩcoke maũndũ-inĩ megiĩ ngombo. Gwenda kũigua no nĩ acokia aroiga harĩa ha igoti rĩrĩ rĩrarehe thĩna, igoti rĩa nyũmba araugire ti igoti nĩ fund, koguo councillor no gĩtwĩre ũtiganu. No ndĩrenda kwamba kũigua woni waku. Andũ nĩ marateta nĩ ũndũ wa magoti. No president haha aroiga atĩrĩrĩ, no mũhaka to make difficult choices. Gatonye nĩ woka handũ hega mũno, hatũmaga ndaririkana na hau gabere ngaigua ngoro yakwa yambia gwĩthithimũka rĩrĩa thirikari ĩno yekaga campaign. Mũndũ ũgwĩtwo president arũgamaga ngari igũrũ akera andũ acio me thirikari-inĩ nĩ maratũhatĩrĩria nĩ magoti maya marongerera, thogora wa maguta ũbatiĩ gũikũrũka hau. Na hĩndĩ maguta mau ma ciringi 116 akauga thirikari nĩ ĩrahatĩrĩria andũ nĩ kwendia maguta goro, na akauga we rĩrĩa goka maguta makagwa hau. Gatonye niĩ ndĩramakire mũno tondũ history yakwa kuma rĩrĩa niĩ ndamenyire ũhoro wa maguta ndirĩ ndona maguta mongereirwo bei thaa 6 cia ũtukũ.
ino riu thirikari iraruta wira ta kiihu thaa thita riria kiihu kiraria nguku nao nirio marokira kuongerera mathogora ma maguta riria akenya metoro we ugokira ugakora maguta ni mongereirwo magoti meru thaa ici Gatonye kindu gigwitwo maguta ma tawa maremeragwo ni ma mukenya wa kawaida wa haria thi marahiukirio ciringi 15 matiragurika Gatonye tume hau tuke maundu maya kuratuika ma nyumba thiini wa muturire wa mundu ni akoragwo na indo citagwo basic needs cikoragwo cirĩ ithatu he food irio clothing nguo ya gatatu ni shelter Gatonye kindu gigwitwo nyumba kiharaihu muno na icio ingĩ igĩrĩ mundu arĩte wega akahũna nake humba nguo cina rugari ona no akome gimamo tambuku kana akome gitara iguru ta nyoni shelter ti kindu batigia bata na nikio wonire thiini wa bururi wa Burkina Faso riria mundu etagwo Thomas Sankara okire ambire kuga atiriri andu reke mambe marie mahune utonga ni matigari manda twamba twaria twahuna tugeciria horo wake wa gwaka nyumba thaa ici bururi witu ni andu banini muno marahota kuria irio maita mana wiki watu na gukunja andu maraikara ta cakahora mehingite na ti kwehinga gwa kwirutira ni kwaga kindu muhuko na kwaga irio thirikari itanoka maundu-ini maya mawaki wa nyumba gwakira andu manyumba ri ta ni yambe menye kana andu acio ni marite ningi magoti maya mahana mari ma kuiguterwo president arehura githuri akauga no nginya arute andu mbeca ici ri reke ngwire Gatonye muruti wa wira ona yo ngirora pay slip yaku makiria ma 70% gicunje kia 70% ciraiywo ni thirikari yani cirathi na thirikari magoti okorwo ni thitima wagura thitima ciringi 500 ciringi 400 ni magoti igana no rio riaku hau tu thirikari ikuhitiririe mena yothe na magoti na ni magoti ma kuhinya Wanjiku ahuria biacara ya anyama kima maturaga mauga haha horo wa thirikari ya yariho ati ni amahatiriirie umuthi uyu maramira na kigokora tondu kamurigo karia warehaga thaa ici goti ni kongerirwo na makiria ma ngiri 40 thirikari no ni hinyiriirie Wanjiku na nikio ni ndirauga migambo yo Raila arathi na mbere na kwaria kuga ati bunda ni nogu ndakagwagwe akinyireo hau tondu bunda no mundu gwitwo Gatonye witu ni mocu nginya mugongo tondu murigo ria eigirirwo ona kuhihia ndirahihia Wanjiku kuhunja no gukaya arakaya gutire kindu gitongereirwo igoti makiria ma maita matatu ni thirikari ino andu aitu aria meragwo hino ni thirikari ya mukenya wa kawaida ni thirikari ya hasora ni tukarora macirahi manyu muthenya wa umuthi maraikara na hahu tondu ndaiko yothe uratigite mugate we ciringi 30 ira rucio no ukore we 70 okay Kenyo tuthikwe Mheshimiwa Mutonya thank you muno Gatonye Wanjiku ria Councillor Joy arario horo wake nowe Wanjiku ria Joy na nowe ona ithu turaririria ni muhinyiriku kana issue ya kana ko yugithia ati bado maundu make ni mega issue ya magoti ni tumiaririirie kuigana na tukauga thina uria twinaguo ni ati hena andu maratara hihi thirikari matarageria gwiciria outside the box maroka kuhinyiriria o andu aria maturite marihite magoti ati hari a Kenya milioni 22 aria maregistrate guikia kura hakuhi makiria ma nuthu actually andu acio the ni makoragwo na pin ya KRA no andu milioni 2 milioni 3 tu marihaga magoti na o aya nini marihaga magoti no oracoka ugathie ukera tuongerere kiria marihi maku ma NHIF tuongerere marihi maku ma NSSF tuongerere marihi maku ma housing no aya amwe uraigua marerwo nginya PE ni kuongererwo kuma 35% koguo turacoka go tax o andu o aria amwe o aria maturite makuite murigo wa kuriha magoti Kenya na aria angi aingi magakorwo ni mararekererio hena maundu meri ngwenda kugweta ma na ihenya wa mbere thirikari ni kwenda imenye gwika public participation magoti hindi ciothe kuma tene maturite maugite public participation is key thenci gukura tuika ni kwi na mutaratara ucio ati ni urathi na mbere wa public participation ni gukurerwo well it is already late tondu already no ni ukuona andu aya marakaya ni ukuona makiuga na gutire mundu ugutwaririrwo tondu mahitia ni riri ni ni nawe Gatonye tutwike ni ithua nene a NSSF ni ithua nene a NHIF tugaikara thi tukauga mundu ugwitwo Mheshimiwa Ikonya mundu ugwitwo Wakiri wa Home mundu ugwitwo Councillor Johi ni tukumatinia magoti tondu ni ithu twiguko iguru tugwika kindu gitagwo check off na twenda kumenya mundu ucio kiria gikumukora mwico wa mweri na ndurathi kumuria kana ni arenda gutinio ongorwo ndurajiguithia housing fund ni kuga ati imagine communication ya thirikari na niguo yari njega by the way tuyuka campaign ona hindi iria mainstream yonekete ta yari mugaru na
Kenya Kwanza ni twari na social media ya hotaga communicate kuri a Kenya na magakinyira a Kenya mamilioni ate nginya kundu ta West Pokot kundu ta Baringo muico biu ni twatongoretie intelligence yathire exactly so macio ni maundu maria twagirwo ni kwari ati communication thaisi ungikorwo nginya ni urenda gwika undu mwega no uremwo ni gucommunicatera mundu gatonye ngijira ati tuge no ukorwo ukienda kunyongerera mathaa magukaga guku baratha no ungiaga ku communicatera wega uhoro ucio ngona tari kuhinyiririo rahinyiriria njuge urenda ndute wira muingaingi gukira uria urendaga no hihi no ukorwo ni exposure urenda gwika atia kuhe no tondu uria wa communicate undu ucio wakorwo wi muru he kundu kungi nyonaga ndrecira thirikari agirwo ni gukorwo ikirora umuthi uyu iganda citu ciothe na gatonya gaka ni kaundu ndaranotire indo turaikarire thi na anake na airitu akuria gwitu tukimoria niki guku gwitu niguo kuihurite iganda mutendaga guthie kuruta wira kuu na turakora ati andu aria riu maroma na nja magoka makaheo mawira guku maratwira atiriri tathikiriria mutonya uguthie kuria kiganda-ini ukithie kwandikwo wira ri ukore mundu uria mwene kambuni ino kana kiganda giki ri tiwe urakuhe wira moete mabroka ha gatagati-ini nio moyaga andu a wira so hindi ciothe ukikana uma wira wauma uguo gate-ini kana waruta thiku kana mweri kana miaka service ndukanona ungigia injury we thiini wa kiganda kiu ri ndungirihwo so in essence mabroka maya marateithiriria ene iganda kwaga kuriha magoti kana kwaga kuriha levies ici urikora riu NSSF NHIF ati ono ungitihio handu wende guthii thibitari nduri na mundu ungiuka guguteithia kana kandi ingiguteithia no ucokire muhuko nigetha uteithiririo Ketobe tugiuka tukuhenda gikegi nigetha urikie point yo tobe tuthie mohoro-ini ma thaa ithatũ na nĩ ciarũgama tũgĩũka